Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Thutha wa marĩa Eddy Ndiritu arakorirwo akĩrekereria mũthenya wa ira wa gũkũngũĩra Women's Day, she has gone on kũririkania andũ maũndũ magĩkorirwo makĩhanĩka during COVID-19 na nĩ akorwo akĩrekereria mothe biũ. Before ngũmenyithĩtie macio, mũthenya wa ira Eddy Ndiritu nĩ arakorirwo akĩingĩra studio ya kũhũrwo mbica na arakorwo akĩgũthwo kamwe karĩa arakorirwo agĩtandĩka on social media. In her caption, Eddy nĩ arakorirwo agĩfocus on herself na maũndũ marĩa atumia makĩgeragĩra mũtũrĩre-inĩ wao. Mwena-inĩ wake Samido mũthuri wake nĩ aragĩkorirwo agĩtwara mũtumia ũyũ ũngĩ wake ũgwĩtwo Karen Nyamu kũrĩa mũciĩ kwao hĩndĩ ya mathiko ma cousin yake, na ndanakorwo agĩtũmĩra mũndũ ũgwĩtwo Eddy Ndiritu message ya Women's Day, na nginyagia ndanakorwo akĩrespond kũrĩ message ĩyo Eddy Ndiritu aragĩkorirwo akĩ-wish ya Women's Day. We know hĩndĩ ya COVID-19 andũ magĩkoragwo quarantine hamwe, gũtiarĩ kuma nja mũno na family ciagĩkoragwo hamwe. Koguo Eddy nĩ acokia fans ake meciria mao hanini thutha hĩndĩ ĩyo ya COVID-19, na some fans have read more into that caption agĩkorwo akĩririkania andũ hĩndĩ ya COVID-19, kuona hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ family ciagĩkoragwo hamwe, kwarĩ quarantine, okorwo nĩ mũthuri na mũtumia wake na ciana ciao matiagĩkiumaga nyũmba mũno, na agĩkorwo akĩmaririkania ũrĩa mũtũrĩre wakĩhanaga hĩndĩ ĩyo, na fans ma read more into that magĩciria rĩngĩ arakĩririkana mũtũrĩre wake na Samido na ciana ciao rĩrĩa magĩkoragwo hamwe, matiagĩkiumaga nyũmba na maũndũ ta macio. Na nĩ ũkuona caption nyingĩ fans nĩ makorwo makĩmwĩra she leave that alone na akorwo agĩfocus na kũ-move forward, na aingĩ nĩ makorwo makĩmwĩra atigane na rĩngĩ nĩ agĩkĩhoete mũno and focus on another side. Neno nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa agĩkorwo akĩrekereria, ĩrĩa fans magĩkorwo makĩ-read more into, akiuga remember those days when kutoa mask ilikuwa very risky, kuogopa COVID na kushikwa curfew hours yenyewe God ametutoa far na bado never give up, na akorwo agĩkĩra hashtag ya TBT, hashtag nothing but prayers, hashtag ya Eddy Ndiritu, na koguo nĩ aronania atĩ nĩ ararikana maũndũ maingĩ magĩkorirwo makĩhanĩka during that COVID time, no nĩ arathiĩ na mbere na kũhoya, no nĩ arauga macio nĩ TBT, no nĩ arathiĩ na mbere na kũhoya, na kauga everything is about Eddy Ndiritu kũhĩtũkĩra caption na hashtag ĩyo ya Eddy Ndiritu. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo twaikia video ĩgakorwo ĩgĩgũkinyĩra. Tucemanie na wa next one.